a Kenya na makĩria rũmĩrĩri a Karo na Kahũni matigĩtwo mamakĩte mategwĩtĩkia thutha wa ndeto cia kũmakania kumbũka na gũtiga mafans na ciũria nyingĩ. Mwĩrori wa Q Hot News TV ririkana atĩ mĩeri mĩnini mĩthiru Karo na Kahũni nĩ mahikithanĩirio na ũhiki mũtheru wa kanitha kũrĩa o mũndũ oire mĩhĩtwa yake na gũtiga a Kenya kuma ng'ongo na ng'ongo makenete. Harĩa ũhoro wa kũmakanio nĩ thutha wa mũndũ ũmwe kwĩyumĩria thĩinĩ wa social media na kwanĩka Karo wa Kahũni na ndeto cia magigi, ũndũ ũrĩa Karo akomithĩtie na njĩra nene mũno na kuga atĩ ũcio nĩ blogger ũrageria gũthũkia kĩhiko gĩake na Kahũni. Nĩ ndeto hiũhĩtie rũrenda rwa TikTok na njĩra nene mũno kũrĩa arũmĩrĩri a Ngũgĩ wa Karanja meyumĩrĩtie na gũkũmithia mũndũ ũcio ũrathũkia kĩhiko kĩu na kuga mũndũ ethe content na njĩra ĩngĩ no ti kũingĩrĩra mĩciĩ ene. Ũũ nĩguo ndeto ciothe itemanĩtio nĩ Karo, blogger na arũmĩrĩri live thĩinĩ wa TikTok na gũtiga a Kenya aingĩ mamakĩte. Maliza harusi wakaenda honeymoon Masai Mara. Hizi message akiniita Masai Mara niende huko, alikuwa anaandikia nani? Atokea aseme ni uongo. Hizi message aliniandikia niende Masai Mara na akanipea mpaka direction. Na akaniambia washaachana na Kahũni, wao walikuwa biashara, tuache kudanganyana. Jana tumeshinda tukichati na from saa 2 mpaka saa 6 jana. Tulikuwa tunachati na Karo kutoka saa 2 mpaka saa 6. Akiniambia gani nitoe akina Ngũgĩ wa Karanja kwa hii story sababu ati na haribia blood, na haribia kazi. Ati akina Karanja na haribia blood. So nyinyi mko na hoja na blood lakini hamuko na hoja na Kahũni. Mko na hoja na blood zenu lakini hamuna hoja na Kahũni. Sasa nataka Karo utokee basi. Mnadanganyana, kuna katimu mko nako kanadanganya watu. Kuna hao watu mikora, wenzako mlikuwa live na wao mikora mitupu. Wakuibia watu, mikora mitupu. Hizi message ukiwa Masai Mara, tokea useme aje ulikuwa unatumia nani? Sio mimi tulikuwa tunachati na honestly. Kana sasa hidare nota we hane mtu ni Karo nyumba yako ni nene. Karo ni ndakuhura na bitter truth, ni ndakuhura na nama. Ni ni ukunyenda kana umene. Karo ni undu wa kugitira ritwa ria Promito na Ngũgĩ wa Karanja. Acio ni andu mahekete gitio biu. Na tukageria guthukia brands cia andu acio. Usijaribu hata kidogo Karo. Tukagerio na hanini. Tondu nuona okay nuona ni andu ni mundu rafuatia ni urona uria huritwo bara. Niona muthuri ungi ahuritwo bara na ndahuritwo bara, Karangu ndahuritwo bara ni undu wa undu ungi, ni undu tondu ucio urageria we no guo riu urekire ngina kwalika mundu tondu nyumba iyo ni yaku kana ti yaku. Nyumba iyo ni yaku kana ti yaku turonio ku video-ini. Kugu we ni uretikira mundu ucio ni arikiria, mundu ucio ni ari gwaku nyumba. No agiuka ndokete uguo okete ta muhunjia na gituthomera maandiko muno haha hakuĩ tuhonoke. Atiriri Karo voice ungithikiriria voice icio ri ungithikiriria voice icio Karo ri hena voice akwirite atiriri babe mundu wakwa rita rĩa kerĩ ngumicite ta kindu kingi no kimwira mucemanie Thika no uri ugathirita rĩa kerĩ ndu urakonda ndakumĩngiria track ndu ndara kumĩngiria track ndamenya ni blogger. Tucokeria atiriri haha wa mwiraga maundu mothe ni gubangwo mabangagwo na wirathi mucemanie Thika afternoon ri ni makanatima tondu ni gukiaritie ni uri ugatiriri ni rita rĩa kerĩ after rĩa mbere guka ndu ndara kumĩngiria box tondu ndamenya ni blogger. Tonda thire kire gĩake na ngĩmenya nĩ mũndũ ũretha content. Haya. Tugicoka video-ini cia Ngũgĩ ri. Tugicoka video-ini cia Ngũgĩ Karo ri. Tugicoka video-ini cia Ngũgĩ ri. Ni uririkanaga he handu wahurire Ngũgĩ thimu na Ngũgĩ ndoyaga thimu yaku tondu Ngũgĩ he handu ugite we ni ararigwo kana muiritu uyu uri mwega uri nikionete he Kahũni. So Ngũgĩ ndari na intention ya kuena Kahũni na riu ni hakinya handu ithe ndurakiona haria Ngũgĩ aregete kuneana Kahũni na haha wagiuka gwitikira ngina gukirehe muhunji uyu gwaku nyumba ithe ndurakiona hari na kaucuke kanini Karo undu macio mothe uri ungicokia horo ucio wothe ri ni Karo kana Ngũgĩ kana Kagoni na gutiri Karo ngi na amuhende to ati wiki wadifika na ki kana ki
gutire karo ngiwe na hau ka kumuhendeto gutire aca karo murako na maka muhimuca nati agafike ngando na niä tondå gutire mundu ngiukora akwire matiga ithuĩ niä njå ä må ndå wamenya njätagwo karo tawe niä njå ä må ndå egwä ka å hiki rä å ngä ona maå ndå nä makå kana maå ndå me nduma-inä na nä å renda moke å theri-inä rä hena å yå wamå rå gamä rä ire å hiki nä å geretie kå mwarä ria nä å ndå wa maå ndå maya nitakina thĩna thĩna okire social media nitakina thĩna I don't have problems reke tå he karo taimwarie nä guo andå marauga uga karo mi sina shida hutu niko na shida mi sina mashida social media ndio ina thĩna niĩ ndĩna thĩna ũrĩkũ rĩu niĩ ona social media ndĩrĩ na thĩna nĩ mũndũ ũyũ ũrehete ũhoro ũyũ eti guo rĩu niĩ gũtirĩ thĩna ndĩna gwate wa gũthiĩ gũkora mũndũ mũrũgamĩrĩria ngandĩmũria ngandĩmwĩre mi nimesettle mi niko na kazi zangu mi niko na biashara zangu mi najishughulikia mambo hizo zingine zinasema mama mnasema hizo ni matogo na mehemehe na marogotanio na ni gutiru ikiuka ati ni entertain mtu why kwani mimi ni mjinga ndakimenyerera ngoro ya mukuru ndakimenyerera ngoro ya kagoni na Jimmy na uria na Ngugi igicoka ona ngoro hiki wale fake no gikwa gutinda ngiuga hatu wale fake seriously no hiki wale serious ona no ngira mundu niyo na bata wakwa munene nĩ rĩrĩ no arie rĩrĩ ni so Karo no atie gutwira atiriri kauni eko yes ni muthuri waku no ni uhatie gutwira atiriri muthuri wakwa thaa ici ri ndangiuka haha no heana nana no ndwa itumi ngũrania no korwo ndũgũtwira ati no arathie cukuru kauni ri au shua wiha kauni e sawa tondu ucio audio ni irauga ati mwatiganire na kauni after the second day oiki ni maheni aya wakere nyumba tukiri Masai Mara witikire ya muhenia sizuka Masai Mara ya ngai no akiuga wa mwirete athie Masai Mara mucemanie ku ni kuigire ogire ati no amwirete mucemanie ku Masai Mara o na mutira ne thikiriirie undu wa mbere ri mutara story cooked tondu auga atiriri thiko yake ri tugicemania thiko ya ĩngĩ anga tugikwa Masai Mara mutino ucio ni horo watukania uramutukania okay ni muragi au agire reke ithivia niĩ nĩ network yake tauma njega uga rĩu ngwiciria nĩ ngĩka kĩrĩa gĩa gũcenjania bluetooth ngugaga atĩrĩrĩ niĩ ingĩra Karo atĩrĩrĩ Karo if in your heart nĩ ũramenya ndũrĩ na space ya kahũni rĩ niĩ ngĩkũria atĩrĩrĩ tondũ niĩ ndakũrora wĩ mũirĩtu very mature mũndũ ũngĩruta haco ciake ndũkaige kahũni hau ĩ na nĩ ũrarehe arũme angĩ nyũmba kana nĩ ũreka atĩa kaboke herere kana gacoke kwao you move on with your life no ndugatece mwana ũrĩa ũngĩ no tiri harakinya hau inyi mwakinyithia kia hinya ũrĩa woyagwo na kamera rĩ ũrĩa woyagwo na kamera mũgĩthi kwa Wakaritũ rĩ ũguo noguo mũkoywo na kamera na ithuĩ tũkorwo hau YouTube-inĩ ya Ngugi twetereire tũigua ũrĩa mũraria no reke Ngai ndangĩtĩkĩra hakinye hau reke Ngai ndangĩtĩkĩra hakinye hau tondu ciana icio nĩtũtwarĩra na social media na ithuĩ tũmarerete na social media Karo ndũgetĩkĩre hakinye hau reke ngwĩre ndũkarakare ndingĩigũra kamera haha ndĩmuonie atĩ anga nĩwe ũyũ kana ndĩmwĩre why for what reason ndũkahingũre kamera nĩ gũkũria ndĩrakũria atĩrĩrĩ tondu andũ aya mũndũ ũyũ nĩwe ũrehire ũhoro social media no ona ti aithuĩ tũkire gwetha kana kĩ nĩ ũhoro wekire arabu ũndũ ũngĩ rĩ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũingĩra haha ũndũ ũngĩ ndĩrarumwo naguo rĩ nĩ wa atĩ anga ndahingũrĩrwo kĩrabu anga andũ marendaga nyendie Bible aca nĩ kũria mendaga hingũre nduka nyendagie Bible Karo, hiyo is sawa. It is your hustle. Yeah, na inanilipia bill zangu. Yes. Wa ungu tidogo kijitaha kujanga diredi kegi. Hingurete ti ati nĩ kunyura nikio na mundu nyuaje. Niki aca nĩ gĩakwa. Nĩ gĩakwa. Kirabu nĩ gĩaku. Okay. Kina marũa makwa. Okay. So mundu kudehera musani ati hawanga ndĩrambia kwendeka gĩanga.
nditeithie na ndithie mwana wakwa na family yakwa no na tugigusupport na mahaso ma Kenya ngikahingure kirabu no hingure uguo ri urendaga hingura ndibei heage andu akomendaga hingura ndibei heage andu muturire-ini wakwa arie ũru ithu tũtina ndũgagĩtwarĩrie ũru njokagia message kũringana na mũndũ oka mũndũ akana message tiga gũthoma haha nĩ ithuĩ tũraria nĩ ithuĩ tũraranĩria haha Mwĩrori wa Kiu Hot News TV thiĩ na mbere na gũ-subscribe kũrĩ gũcora ũndũ ũmwe na gũ-comment nĩwakoragwo ũrĩ wa mbere kũrĩa maũndũ gũkũ bũrũri-inĩ marĩa mahiũ matarĩ marahora mũmenyo nĩ mbura ya nyamia magagai. Stay tuned for more updates.